na katiba, kazi yako unaitekeleza. Tukiweka macho yetu upande ule, si tunaona vile ulembo iko pale, ile ambayo tunaona iko na rangi za county ni ECD center ama nursery. Ndio maana nimetangulia kwa kusema kazi zote zenye governor alipewa na katiba anazitekeleza vizuri. ECD center ndio tuliachiwa sisi kama county government. Wakati tuligawa kazi, tuliachiwa kazi ya ECD na kazi ya Polytechnic. Na mfano ile iko pale kwa sababu ile ni ECD ama zile tulikuwa tunaita nursery. Nursery ambazo tumejenga kama ile na iko na madarasa mawili ya IPP1 na ya IPP2, ofisi ya mwalimu na hii choo mzuri ambayo tunaona ya walimu na watoto. Gavana kwa miaka hiyo miwili kwa kaunti yetu, wakati wakichaguliwa hakukuwa na hata moja, amejenga kwa kufikia saa hizi 309, 309 kwa miaka miwili. Nilitangulia kwa kusema na mambo ya afya pia anashughulikia. Wale ambao wametembea hii kaunti yetu na wale ambao wametembea kwa nchi yetu mzima watajua idadi ya zile hospitali ambazo tumejenga kwa miaka miwili. Ukienda of the whole of the Western Block na huko Nyanza, hizo makaunti zote ziko huko, wakiunganishwa wote hawajajenga zile hospitali tumejenga kama kaunti ya Kiambu kwa miaka miwili. Kwa miaka miwili governor ameongoza kwa kujenga hospitali 6 za level 4 kwa miaka miwili. Na hizo hospitali zote tukianza na yetu ya Juja, ya Thogoto, ya huko Rari, tukiongezwa na hizo zote, hizo hospitali zote hakuna hospitali iko na chini ya vitanda 160. Sio ni governor ako na kitchen. Ukiangalia kama hii hospitali ambayo tumejenga hapa Kahawa ndani ya level 3, Kahawa Sukari, hizo hospitali amejenga kama hizo 26 kwa miaka miwili, hospitali ambazo ziko na vitanda not less than 26. Kwa hivyo governor tunataka kutolea kofia. Na that is why we are saying kama kuna wakati watu wa Kiambu tunakula matunda ya revolution. After 12 years ya devolution, ni miaka miwili peke yake mimi naweza simama niseme kwamba tumekula matunda ya devolution. Na ninawaambia hivyo kama MCA mwenye alikuwa kwa hiyo serikali nyingine iliyopita. Twatidaga mark time na gutire kindu twekeire andu a Kiambu. Lakini governor tunakutolea kofia kwa sababu when history will be written itakumbukwa kwamba wakati uliserve as a governor wewe ndio ulipeana mwelekeo how devolution should look like. Tupigie governor wetu wa makofi. Governor, niko na wasiwasi moja kubwa sana. Kwa sababu ingawaje umeng'ang'ana kwa mambo ya utaratibu wa kufanya kazi na ukatuletea budget ambayo ilikuwa imehusisha mambo ya barabara. Na vizuri watu wetu niwaambie ukweli. Kwa budget yetu ya mwaka huu ambao tuko, tulikuwa tumeweka milioni 700 kwa kujenga barabara za hapa kwetu Kiambu. Lakini tukumbuke kwa hizo pesa kuna pesa ambazo tulikuwa tunatarajia ambayo inaitwa pesa ya fuel levy. Hiyo pesa ya fuel levy ndio hiyo umeona juzi mtu anaitwa majority leader wa national government wakiwa na ume nyingine mwenye wameshikana anaitwa Junet Mohamed, minority leader. Wamesema hiyo pesa ambayo tulikuwa tumeweka kwa budget yetu ya kujenga barabara ati hata kwa kufa nani hiyo pesa haitakuja kwa counties. Na ni pesa ambayo miaka nenda miaka rudi ilikuwa inapitia kwa county government. Kwa hivyo kwa pesa yetu milioni 600, milioni 700, milioni 385, 335 million tumeambiwa hatutakuwa nayo kufanya kazi mwaka huu. Na ndio maana mimi nasema mkiona mbunge wenu mwambieni awajengee barabara, kwa sababu yeye ndiye amesema hiyo pesa haitakuja hapa mashinani. Kwa hivyo pesa yote ya barabara muitishe MCA MP wenu. Mkiona barabara hazijatengenezwa, kama mnalia wakati wa mvua, mjue pesa yetu milioni 385 hiyo pesa hatutakuwa nayo. Not unless a miracle happens. Nituraiguithania andu aitu. The same members of parliament, kwa sababu I must call them out going forward, wamekuja juzi wakasema zile basari ambazo mmeketi siku ya leo tuwape kama county. Wametangaza wakasema, walienda wakashirikiana na control of budget, wakasema hiyo pesa county wasikuwe wanapeana tena going forward. Kwa hivyo muombe sana kwamba basari tuweze kuwapea tena. Kwa hivyo pesa, tuambie hao wabunge kama wataki tupeane pesa ya basari, basi wahakikishe hakuna mtoto atakaa nyumbani kwa sababu ya kwamba hajapewa basari. Nĩ tũraiguithania kana njarie Gĩkũyũ? Mbeca cianyu cia basari mwaga kũheo nĩ county, mũmenye mbeca cianyu nĩ MPs matongoretio nĩ wa gũkũ kwanyu nĩo maragiria tũheane mbia. Mwona tũtakũhota gũthondeka mbeca, mwĩre MP wanyu Kĩng'ara mbeca iria maragiririe tuheo iria tutulite tuthondekete nacio barabara ta county, matwire niki mareka nacio kuria Nairobi. Ni turanyitithania, ni turanyitithania. Koguo mwona mbeca barabara itagwakwa mutikahure George Gikanga, mwona barabara itagwakwa mutikahure uyu governor. Pesa yenu iko na wa MP wakiongozwa na King'ara, na kwa hivyo tunawaambia washindwe kwenda mbele. Hawatakata za watoto wetu kusoma na basari kwa sababu wanataka atutue tunawafuata kila siku. Ni turaiguithania, ni turaiguithania. Kwa kwa sababu sitaki hasira, leo ni siku mzuri, wacha kwanza tuwafikishie hapo. Lakini wajue kwamba sisi ile kazi ambayo tumepewa na katiba kama county, kazi yetu tunaendelea nayo. Ni muonete wira wa governor wa Matangi, wira uria hairwo ni katiba ni muonete akiuruta. Koguo ni wega tumukamunengera miaka ĩngĩ ĩtano twakinya 2027. Ni murauga uguo twakinya 2027 tondu ndiraigua mibango ĩrĩa menayo harwera riu murona guku mitandao-inĩ nĩ manjĩtie gũkĩria tũmũndũ twa TikTok turume wa Matangi muonete gutari wira urekwo. Ni manjĩtie riu gũkĩria nginya tũmitandao tũngĩ tũrĩa twa tũgathĩti twa wana atĩ riu manjĩrĩrie gũcambania atĩ nĩgetha kuoneke ta gũtarĩ wĩra ũrarutwo. No andũ a Kiambu nĩ ogĩ, na nĩguo ngwenda kũmera watu wa Kiambu ni werevu, sio wajinga kama vile wanafikiria, kwa sababu saa hizo wanatayarisha nani mwingine atakuja kupingana na gavana wa Matangi. Watu wa Kiambu tumeamua hatutabadilisha wa Matangi, tutaenda naye hadi 2032 ama namna gani? Si tutaenda na gavana wa Matangi hadi 2032. Kwa hivyo tuambie waache kupoteza muda. Sisi tayari tumejipanga na tunajua gavana wetu hadi 2032 ni nani. Kwa hivyo kama wanajaribu mpango ingine wajipange na huko 2032. Ama namna gani? Wacha kwanza niwaonyeshe wale MC ambao wanaharibiwa jina. Na MCs mwiumie. Ndirona mukite mugitambũrũkio ũguo tondũ twamwire kũrũgama na gavana wa Matangi. Rĩu ndĩraiguire aya marerwo atĩ mokaga kũrũgama na gavana atĩ tondũ nĩmaheagwo mbia. Mwĩũmie MCAs kwenda mbele, msikose kwenda na gavana. Hata waseme namna gani, sisi tunajua tusiposhirikiana na kama gavana na MCA, vita ndio itakuja na watu wetu ndio wataumia. Kwa hivyo MCAs mjikaze kwenda mbele. Ona mweru atia ukai, ona rucio no tugoka, no kene tugoka, ona sade no tugathi nake kanitha. Ara makuigua urume ite, uria ukwenda kuite ite, noguo niguo kuri. Kujeni MCAs niweze kuwatambulisha tafadhali. Jabeno tumeta mheshimiwa Wanyutu acaguritwo kundu gwitagwo Komothai na wakuo Githunguri, tumpigie makofi. Haya, huyu naye tunamuita mheshimiwa Jane Monique, huyu naye ni wakule kwetu Juja, tumsalimie. Huyu naye tunamuita Esther Nyaga, ni wakule Thika, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Rahab, tumpigie makofi kutoka kule Gatondo. Tuko na mheshimiwa Wangoi kutoka Githunguri, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Shuru kutoka Gatondo South, makofi kwake. Tuko na mheshimiwa wenu mwingine hapa hapa jirani anaitwa mheshimiwa Washera nwago kugatongora, tumurire makofi. Haya, tuna mheshimiwa wago kugwito tumwitaga Esther Irongo, tumpigie makofi. Makofi yake sigiwa mzito kidogo. Jabena mwenda guthiro iro tauni ko mugicera ko mwamiona ko mugurire cai egwete ritwa etagwo Kimani wa Nduto, niwe mundu ucio wa tauni na no ritwa peke yake. Muriega andu a mwihoko, tugeithanie uguo. Niĩ nĩ ndetwo Kimani wa Nduta, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo tũtige gũtwara gavana wĩra, na ithuĩ tugaga kamũingĩ koyaga kĩ, tũraugire tũkũmbanĩra wĩra ithuothe nĩgetha wĩra wagĩrĩre. Na ndĩmũhoe andũ a mwĩhoko, nĩ njũĩ ona gũkũ kwanyu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na tũmathĩna twa bara, githĩ tiguo? No kũrĩ ona bara njake, githĩ tiguo? Na ciakĩtwo nĩ county. Koguo inyuĩ nĩ ngwenda mũkirĩrĩrie mũheshimiwa wanyu, mũtikamũhe pressure mũno, ndagatuĩke wa kũrĩra tongĩ tũronire akĩrĩra na gũkũ rari. Ambĩte akaria na agacokeria gavana ngatho nĩ ũndũ wa bara iria njake, agacoka iria itarĩ njake akambĩrĩria kũrĩra. Rĩu inyuĩ na inyuĩ mũtikahe pressure George Gikanga, no tũracukuma ona mbeca icio ma MP marahetũkirie atĩ cicoke national government, ona cio no tũraciĩta, na Council of Governor nĩ mathiĩte igoti-inĩ matongoretio nĩ gavana witũ Kimani wa Matangi. Hau githĩ ti hega? Ngai ndakĩmwende. Aya, tuhurire njamba ĩno ĩna nderu mbũrũ wa Kameno makobi mega, na nigetha nake atũgeithie tũgeithia tu. Thank you mũno Majority Leader Governor Kimani wa Matangi na andũ othe a mwĩhoko. Ngai nĩ mwega. Andũ a mwĩhoko kaĩ mwateire mwĩhoko? No mũtũirie mwĩhoko biũ biũ biũ. Niĩ ndĩrenda mũnjĩre o ũndũ ũmwe, ũmwe tu. Nĩ mũrona wĩra wa gavana? Nĩ mũrawona wega? Mũndũ aruta wĩra wega rĩ, mũkamwĩka atĩa andũ a mwĩhoko? Atĩ mũgeka atĩa? Kũmũcokia. Koguo kĩheo kĩrĩa mũkahe gavana nĩ kĩrĩkũ? Gavana Kimani wa Matangi, mimi ninataka nikuhakikishie ndĩmũnengere ka microphone. Rũrũ tũtingĩreka rũrĩre thĩ. Ndĩraigua mũkiuga ĩgĩtĩ nĩ gĩaikarĩirwo, nĩ gĩaikarĩirwo nĩ Kimani wa Matangi ndarĩ hĩndĩ agokĩrĩria, agokĩrĩria mũingĩ waiga. Kana mũina kangĩ. Ndĩraigua mũkiuga ũũ ĩthiaga marigiti, ĩthiaga marigiti ĩkagũra na ngendia ĩ na ngatũnga gavana. Huyo mama anaweza ama hawezi? Aiga gĩtĩ nĩ gĩaikarĩirwo nĩ Kimani wa Mata. Ona ndaiga ndĩmũkuhĩrĩrie ndĩmuone wega. Mũrĩega? Mũkorwo mũhoreirie ũguo. Ndĩrenda kũmwĩra andũ a mwĩhoko, siasa cia maheni nĩ ikinyĩte mũi. Andũ arĩa mũririkane gavana ũtue wa mbere, nĩguo kana tiguo? Twarĩ na gavana wa mbere, makirehe propaganda, makirehe siasa, mwisho mwisho makiuga nĩ aruma atumia, makiuga aino, makirehe wa kerĩ, nĩguo kana tiguo? Makĩmwĩta wa kahare ũguo ũguo, makiuga ũguo wa kahare ũka kũinũkia ũrĩa ũngĩ. Mwisho mwishowe makiuga nĩ eye indo cia mũingĩ, nĩguo kana tiguo? Makirehe wa gata, makirehe ũcio wa gatatũ. Mwisho mwishowe makiuga anga nĩ mũirũ, anga nĩ eka atĩa. Rĩu tũrarehe ndagĩtarĩ Kimani wa Mata, atĩ mwĩna kĩnyiria gĩake nĩ okire mũno mwĩhoko, athiĩ ona mbere gũka. Gavana, sisi tunakuambia hawa watu wa Kiambu, tumetembea na wewe Kiambu na tutasimama na wewe na watu wa mwĩhoko. Turarĩ na haha ũguo Ndumberi, turamahe ngeithi cia Kiambu. Ndaiga harambĩ ya mbere ũkanjĩra wa Matangi, ndaiga ya kerĩ ũkanjĩra tano te. Tuge ngeithi icio nĩ mũraigua ciĩ njega? Haya, tũtigĩthiĩ. Harambĩ, harambĩ nĩ gĩa kũu andũ aitũ. Haya, tupigie Mburu makofi mazuri. Haya, na athuri arĩa me haha, mũndũ ũngĩenda kuonio ũrĩa nderu ireragwo, ũcio nĩwe wĩna formula. Acha tusalimiwe na huyu kijana jirani. Niliwaambia kwake amejengewa hospitali. Mnajua huyu jamaa? Huyu anaitwa Odhis Power. MCA wetu wa Kahawa Sukari. Wacha tusalimie. Haya, Governor Kimani wa Matangi, MCS wote, wafanyikazi wa county government, watu wote wa Moyoko, watu wa Moyoko, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina, mnanijua? Wangapi wananijua nione kwa mkono? Haya, sema oh, this power. Oh, this power. George power. Na Wamatangi power. Haya, mimi nakaa pale kwa Sukari, hapo kwa wadosi. Hata mimi ni mdosi. Na mimi ndio MC hapo na nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na mimi niko bunge na huyu George. Mimi nataka kusema vitu mbili peke yake kwa George. Watu wa Moyoko mulipata MC mzuri. Apigani, atuzi mtu, akunywi pombe, aendi kwa bar, lakini anatenda kazi kule bunge. Simpigie makofi. Na tuko naye pale. Si mnajua mlikuwa na shida ya maji? Tukaandika proposal. Mimi nikasign. Na yeye akasign. Tukapelekea kwa Governor Kimani wa Matangi. Akapitisha. Pipe inaingia maingi. Moja inaingia kutoka pale Wendani na moja inaingia hapo kwa this power. Na wakati walileta mchezo pale wakasema iwezi ingia, nikasema chimba mawe kwa hiyo drainage na ingia hapo ndani. Lazima watu wa Mwihoko wakunywe nani? Maji. Munipigie makofi. Sasa nimejua hiyo. Haya. Mheshimiwa yenu anafanya kazi ama afanyi? Wamama power. Mimi ile kitu mimi nataka kuambia wamama, kuchagua mtu mara moja si mzuri. Kurudia ndio mzuri. Si ni round 2 ndio tamu. Asanteni sana na Mungu akubariki. Haya, tupigie this power makofi mazuri. Sasa ndio nikaribishe Mheshimiwa George. Nataka niwaulize swali moja. George wanyu nĩ inyuĩ mwethurĩire kwĩyendera. Kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Kwĩ mũndũ ũngĩũka kũmwĩra kana nĩ ihinda rĩa gũcenjia George kana nĩ inyuĩ mũmũĩ? Ithe ti inyuĩ mũmũĩ? Na mathĩ atwĩra atĩ gĩtĩ gĩaikarĩirwo mũingĩ nowe ũngiuga nũ ũgokĩrĩria. Ithe tiguo? George wanyu nĩ mũkamũcokia gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ mũndũ ũrĩ mũtwe mwega. Na nĩgetha mũmenye nĩ mũndũ ũrĩ mũtwe mwega ũyũ kabunge nĩ twamũheire gĩtĩ gĩa chairman wa komiti ya hinya mũno wĩtagwo ICT. Tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ ũĩ kũrora maũndũ na njĩra yagĩrĩire. Koguo niĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno, rita rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcenjia ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Mũthũngũ augaga when it is working you do not have to fix it. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa no ũthiĩ ũgatware ngari ĩtarĩ na thĩna garage, na angĩkorwo kwa magavana wa Matangi na George nĩ maramũrutĩra wĩra, he bata wa gũcenjia? Nĩ tũkamacokia marĩ erĩ. Harambee! Ai, mũtiranyita, mũtierwo mwabundithio ngeithi. Tũmĩciuge rĩngĩ. Ya mbere nĩ wamatiagio nĩ tano tena. Harambee! Harambee! Haya, karibu George ili uweze kuendelea na ukaribishe gavana. Piga makofi George akija. Thank you, ML. Wacha nikaribie watu wa Mwihoko. Nĩ tũrĩ a gũkũ, tũtũgĩtigwo oro gũkũ. Wacha nimkaribie. Is that true? God is good. Nataka nichukue fursa hii fupi mno na nikimbia kwa mambo ambayo tuko nayo ili tuweze kupata basari zetu. Is that true? Na leo tunatoka hapa tukiwa na cheki zetu, kila mtu anaenda yake nyumbani. Iko sawa? Wacha nitoe karatasi kwa sababu waanza teacher, always a teacher. Mimi nimekuwa mwalimu wa miaka mingi. Na kwa hivyo katika maisha yangu ya mwalimu huwa ninajua kuna term inaanza na kuna mid term na kuna kufunga shule wakati wa term ikiisha. Sasa wakati huu tuko mid term. Tuko wapi? Si watoto wametoka mid term juzi. So wametoka mid term juzi. Walikuja, walileta report cards baada ya kufanya mtihani. His Excellency the Governor. Tuko mid term. Na sasa nataka tuchukue ripoti yetu ya midterm ili governor tuone hao watu the number of ticks and percentage watatupatia out of 100 katika mtihani wetu wa midterm. Katika hii midterm nataka nyinyi ndio mtachukua kalamu, karamu na mfanye nini? Mpige tik, mtahesabu ili mtu Niwaambie ni how many marks we are going to score. Now, number one, na sitaki kusema ati tunajipigia nini debe. Hapa tulisema kitu kimoja. Mnajua Teacher George, Governor wa Matagi wako na quality moja ya watu ambao huwa wamenyamaza. Is that true? Lakini tulisema wacha kazi ifanye nini? Iongee. Kazi ifanye nini? Wacha kazi iongee, kwa sababu sisi tukianza siasa ama kujipigia debe ni mapema sana. Lakini kazi ifanye nini? Number one, semeni number one. Number one. Number one, tulipoingia, hii ni miaka 2.5 ndiposa nikasema ni mid-term. Tulipoingia, governor nikamwendea nikamwambia, governor, watu wangu, kwa sababu wewe ni governor wa 4 na wote hao wengine ambao wamepita mbele yako, kuna shida ambazo zilibaki Mwihoko. Na mimi ni MCA wa 3. Na watu wakanipatia kazi, wakaniambia nikuje tufanye kazi na wewe, tuone kama watu wetu watafanya nini, watapata maendeleo. Akaniambia bas, wacha tuandike ratiba ya kufanya kazi wapi? Mwihoko. Tufanye wapi? Niye nditetagira kindu kingi, ndetagira ki? Mwihoko, unless wakati nimeingia sasa kazi ingine ya chairman wa ICT. Number one, nikamwambia governor, the last time grader iliingia Mwihoko ilikuwa miaka 4 imepita. Akanipatia grader, tukafanya kazi 46 Raw Finance na Mutuya na Mwihoko 2. Grading tukaifanya. Hiyo ni maki ya kwanza. Kuna watu wa 46 hapa? Kama kwa 46 mkono juu, mkono juu, mtu wa 46. Tulianzia kwenu. Number 2, mahali ya kubwa tick mnaangusha. Kwenye kuna tick mnawe? Number 2, tukaingia nikakuta governor, nikamwambia governor, kuna mataa ambayo ilizima miaka kama 5 ilipita pale kwa main road ukienda Githurai. Mnakumbuka hiyo mataa ilizima? Iliwekwa, ikachibuliwa chini, ikakatwa na ikaishia hivyo. Nikamwambia governor, wacha turushia watu mataa. Akanipatia cable ya Amka ambayo ikawekwa juu na mataa ikawaka. Iliwaka 1 kilometer, lakini tumebakisha kidogo. Is that true? Hapo kuna tick. Kazi ama si kazi? Tukaingia ya tatu, nikamwambia governor, kwetu kuna kitu kinaitwa shida ya environment. Mitaro imejaa takataka. Wenye ambao wanajua Kizito na hapa Discovery vile mitaro ilikuwa, mnakumbuka chupa zilikuwa zimejaa, vitu dogi zilikuwa zinaanguka zinaozea huko. Tukaosha mitaro. Governor akasema usafi number 1. Tuliosha mitaro ama tukuosha? Hata sasa bado tunaosha. Akaongezea juzi, akatupatia bin ya kuweka takataka. Iko ama haiko? Wenye wanakuanga stage, iko ama haiko? Iko ama haiko? Bas. Hiyo ni kazi ya ngapi? Ya tatu. Tuko number 3. Number 4. Nikamwambia governor, watu wangu huko chini kuna mto inaitwa Gadharini River ambao tunapakana na Nairobi. Na wakulima huko chini na ambao wanaishi huko chini wamekuwa kibebwa na maji. Governor, tutakuomba deepen the river and widen the river. Akatupatia excavator mwezi mzima ikiwa huko chini. Alifanya hakufanya? Kazi ilifanyika kama ikufanyika Mwitirithia. Tukaenda huko Kiu River huko chini, tukafika kwa bridge. Tulifanya ama hakufanya? Kama ilifanyika msema hii ilifanya ama ikufanyika msifanye nini? Ilifanyika ama ikufanyika? Tuko number 4, number 5. Tukaingia kwa jeshi. Waacha watu wabebwe na maji ambayo inapitiaga huko. Waacha Kiriri University kuta zibomolewe, watu huko chini wabebwe na maji. Governor kamuuliza, governor, we agreed watu wa Mwihoko wafanyiwe kazi. Kazi ifanye ni iongee. Governor akaamrisha tukapata machini ya kuchimba mtaro kuanzia juu mpaka huko chini. Mtaro imekamilika. Imebakisha kuwekwa tu caravans. Tulichimba ama haikuchimbwa? Na wangapi wanajua kuna kazi ilifanyika huko ndani? Wangapi wanajua kazi ilifanyika huko ndani? Hiyo ni kazi. Kazi ambayo ilikuwa ni ya pesa mingi sana. Tukatoka hapo. Gavana akakuja siku moja akasema, ai, nimezoea sana, wacha nikuje na mahindi. Pale kwa chief tukapata mahindi. Wakulima 600 wakafaidika. Na governor oshoka rĩngĩ na tũbebe. Here we have got farmers, governor. But you are told huko hakunaga farmers. There are farmers in Mwihoko. Na huwa ni wengi, governor. Come again with fertilizer na kuja na mahindi. Sasa tukafanya, is that true? Tuko number 7 now. Akarudi tena akakuja na vifaranga wa kwanza ambao walikuwa 400. First batch ya kwanza akatupatia. Kisha akarudi tena hii juzi tu akakuja na 1000. Mlipatiliwa pale. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Bas, najua kuna kuku sasa wanatega kwa mtu. Good. Governor tukampeleka pale kwa chief pole pole pole. Tukamwambia governor, sisi tumekuwa na shida kwa miaka mingi. Hii borehole, governor, tuitishie hii borehole inatupatia maji, alafu tutakuja tu connect maji fresh ikifika. Tulipatiwa hiyo borehole ama tukutupatiwa? Mnajua tulipatiwa hiyo borehole. Ikarudi kwa horai governor roho hii. Hiyo yote ni kazi. Mimi nasoma report card, mtusaishe mtihani. Tukasonga, nikamwambia governor, kuna shida ya barabara sasa, tulilima hatukuweka mawe. Sasa round 2 ingia. Akaingia akatupatia barabara. Kizito, Mwihoko, Finance, Mahera, Mutuya, Kamoja ndio hii. Si unaona iko hapa hii? Unaona iko hapa? Hii mashamba yote na tukafanya upper and lower finance. Mwihoko tu tukachimba kidogo na hii grading tukafanya Mutuya hii na ile mpaka secondary. Hiyo ni kama si kazi. Hiyo ni kama si kazi. Na yetu mnasikia hapa sisi hatuna pesa ya nini? Ya kutengeneza barabara. Lakini governor anajifinya, anachenga, anachenga, tunapata mawe kidogo, tunaweka. Sio ni kazi. Mwihoko we have done 1 2 3, sitasema number of kilometers kwa sababu ya sababu mingi. Naona vile msheke ananiangalia pale. Sasa wacha tunyamaze. Is that true? Ndio umeenda kuweka mtikanire miato yanyu. Haya, si ndio? Governor tumefanya kilomita 3 peke yake. Kwa hivyo tunaomba zingine. Kutoka hapo tuko namba 11. Kuna watu ambao wanaitwa Mwihoko 2 block 10 11. Mnawajua? Wako hapa. Kama wewe ni wa Mwihoko 2 block 10 11, inua mkono juu tafadhali. Watu wa Mwihoko tu nyinyi unasema kumaanisha mtapata title deed, hamtapata title deed. Bas. Juzi tukafanya verification, watu 900 are going to become the first beneficiaries wa title deed. Governor, katika ile amri ambayo umetoa, Easter package ya zile vitu zinaitwa zawadi. Yesu akifufuka, Yesu anakuja kufufua nini? Title deeds za block 10, 11 ndio mnakuja kupatiwa mwezi wa 4 next month. Tuko pamoja? Ndio mnapata title zenu. Kutoka hapa tuko na block nyingine mwambekana nayo hapo ambao wanakuwa akitishatishwa ya inaitwa Equity. Si mnaijua? Si mnajua ndio saa hii watu wamekujania ngumi na mapanga wameweka tayari. Governor ako ameifuata. And last week on Thursday, governor akatusukuma na waziri, we met with the Equity, ile mnyama tunaitaga Equity huko 10th floor Britam House, tukapatana nao through the power of our governor. Ni kazi ama si kazi? Mmetafuta Equity miaka 32 nyinyi. Is that true of us? 1 2 3 2 years. Isha mengine ya 10 11 36 years hamjaipata nini? Vyeti vyenu. Na hiyo sasa nayo inaenda kuisha. Kazi si kazi. Tukimaliza tunaingia Mwiki. Ile shamba imetoka huko kwa jeshi mpaka 46. Simemelia miaka hii yenu yote. Hamna title deed. Governor iko kwa meza yake, tunakuja. Kuna kingine koko pale chini, pale St Joseph Church. Mnaijua? Hii imeleta shida of late. Hata hiyo ripoti iko kwa governor. And hiyo kazi yote inaenda kufanyika. Hizo ni titles. Hiyo ni kazi si kazi. Mumelia miaka mingapi? Ni mingi. Lakini governor hii miaka 2.5 hii yote anatekeleza. Tuuze ingine. Governor, I hope you are not feeling bad because of reading this register pertaining your performance within 2 years. Wacha nimalize tu tafadhali. Now next one. Mataa. Is that true? Angaza Kiambu. Wajua governor yeye alikuwa mbele yangu na miaka kadhaa Nyandarua High School. Sijui alikuwa anapenda masomo yapi. Nami nikamfuata ingia Nyandarua High School. Sasa nilikuwa nawaona wakiwa old students. Kumbe these old students were very sharp. Sharper than us. Wakakuja wakajenga library. That is when I saw you, governor, when you came to Nyandarua High School. Now, akapiga budget yake hesabu hivi hivi hivi, tukitumia hii mataa ya Kenya Power. Kila wakati tukiweka tunapigiliaga vitu huku, si mnajua vile tunafanyaga. Inakoje inafanya nini? Inafanya nini? Kama akasema hapana, wacha alete mataa ambayo asubuhi jua ya Mungu inaipatia nini? Nguvu. Usiku mnatumia mataa. Si ndizo hizi ziko hapa? Si ndio line ya kwanza hii, hii ya Mutuya line. Tuko na ile ya Mweko Primary, hii ya Mwitrithia Road. Tuko na Kizito Town, tuko na 160, tuko na Kiriri Back Street. Hizo zote ni mataa 60 na yote inawaka. Is that true? Na zingine zinakuja hii mwezi mwingine. God is good. Pigeni gavana makofi. Hatujamaliza hii kitu yake. Gavana miaka 2 kazi yote ni wewe umefanya. 13th bursaries. Baada ya kupiga hesabu tume realize ya kwamba tuko na 1640 beneficiaries hapa Mwihoko wa bursary minus ya leo 1640. Kazi ama si kazi? Baada ya miaka mingapi? Mimi sijui anatoanga pesa wapi. Governor ni wote tunakoruta bia. Hiyo ingine ni maji fresh. Is that true? Governor, hata kama hapa hatuna maneno brown, we are almost headed there kwa sababu today ni gashube. Ni utaine thino ni maga ni cumba atumiro kae. Niki kera ira thina. Katare mae ma cumbi. Ma oru maya. Kataramona. No riu mai me fresh maroka itiguo. Matigioka nyona kana magutheoka. Thank you so much. Now, maji nataka nipatiane ripoti. Of this power amesema ile kazi ambayo tulifanya tukiongozwa na our governor, kwa sababu governor anapenda watu wake. Is that true? Kwa sababu tumemwambia shida kubwa governor, sisi tumeiba ama watu wote wanakuja kila wakati kufanya campaign. Maji tutaleta. Maji fresh itakuja. Mkaimbiwa for more than 20 years lakini maji haikukuja. But we are happy within 2 years and a half. 2 years and a half. Mwihoko we are connected. I know kwa sukari iko nayo na wanatupatia ile main ratel. Lakini maji today Sukari B wanakunywa maji fresh. Si ni wetu. Itoga hiyo ni situ tuciendete muno. Is that true? Kizito wanakunywa maji fresh. Is that true? Wakamoni droka hanyu. Haya, Rangata huku chini wanakunywa maji fresh. Finance wanakunywa maji fresh. Mwihoko 1 wanakunywa maji fresh. Jana ya Mungu tumepatiwa pipes ambazo zina run kutoka 160 pale Mount Kenya inaenda mpaka hapa Mwihoko Secondary. Line ya huko chini na kupanda juu. Wapi Karo? Karo eko. Maji imeanza kuchimba, mitaro imeanza kuchimbwa kwenu. Are you witness of that? Imefika pale Wonders. Ili hao wapatiwe maji. Watu wa Mwihoko tu nimetiridhia, maji yenu inaingia. Tukimaliza hiyo program tunaingia upande huu mwingine. Tuko pamoja. Nyinyi ndio wa mwisho kwa sababu mimi natoka upande huo. Muda abagia kwao. Na gavana ugie kumuhe maria maingi gukira acio angi. Haleluya. Haya, hiyo ingine maji, mnasikia story ya maji. Imefanywa within miaka mingapi? Miwili. Mae maturako. Naenda kumtamatisha lakini wacha niguze sewer line. Siniguze sewer line. You are my witnesses, mnajua wakati tuliingia na gavana wa Matangi tulikuta sewer line ikiwa upande huu wa Mwetiridhia. Ilikuwa imefanywa only 2%. Tulipoingia that contractor alikuwa anaenda. Kwa sababu alikuwa amemaliza kazi ya the number of kilometers ambazo alikuwa amepatiwa. Si mnajua zikuwa zenu. Lakini through the intervention of the governor, sewer line ikaendelea, ikavukishwa upande huu. Mnakumbuka? Nikifuata huku chini Mutuya, ndio ikaenda secondary, ikapanda Mahera, ikapanda finance, ikavuka Mwihoko, na sio kama zile barabara. Si mnazikumbuka? Ikapanda hiyo hiyo mpaka wapi? Pale chini karibu na 46. Then hiyo ingine ikavuka upande ulinge, ule mwingine wakawa Sukari B. Ikakuja mpaka Kizito Central. Governor, I want to report today. Hiyo kazi ambayo uliamrisha. We know we have got a small portion of Kizito that keeps crying. Mnanipigaga vita sana. Mjue hii kitu ni pole pole, si ndio? Lakini inakuja. Kawia lakini ifike. Governor, we are remaining with only 5%. Mwihoko iwe covered na sewer line Mwihoko yote. Is that true? Kwa hivyo subiri, huvuta nini? Heri inakuja. Hiyo ni kazi, si kazi. Sewer line ni kitu gumu sana, lakini governor ameitekeleza, nimeingia. Nataka niguze masuala ya youth. Juu hiyo ndio huwa anasema youth hawa tunawasahau. Youth, najua kwamba tuko na mipango na tutapanga na mipango inaingia, lakini kuna ile ambayo imeingia. Governor, kitu cha kwanza ambacho aliamrisha ni grading ya uwanja huu. Unaona huu? Huaja wakati huu unaletaga fitina na fujo. Grading ikafanywa. Number 2, vijana tukiwa wakapatiwa mipira na wakapatiwa uniform. That is the youth.